choyanguna kuinuriaju na kuinuriyama choyanguna kuinuriyaju na kuinuriyama choyanguna kuinuriyaju na kuinuriyama choyanguna kuinuriyaju
twakwambararia Ngai nĩ kũmenya we nĩ ũhotaga gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoiga we nĩwe wagĩrĩire amũkĩra ngumo na gĩtĩĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũgĩkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra rũgoco rwitũ Jehova o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Tũgeithanie ũguo. Hallelujah. Amen, amen. Karibisha ũrĩa mwĩ hakuhĩ nake mwĩre nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Thutha wa nduma o yothe Go
Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ kũmenya we wĩ Ngai ugaga na ageka nĩ kũmenya we wĩ Ngai ũhingagia irĩkanĩro nĩ kũmenya we tha ciaku nĩ cia tene na tene nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ Baba ũtwĩkĩire nĩ tuonete hinya waku Jehova nĩ tuonete guoko gwaku Ngai nĩ tuonete tha ciaku Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũgoca nĩ twoiga we nĩwe wagĩrĩire we nĩwe wagĩrĩire we nĩwe wagĩrĩire we nĩwe wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ we nĩwe wagĩrĩire bamĩrĩ-inĩ citũ we nĩwe wagĩrĩire Jehova we nĩwe ũkoretwo wĩ mwena witũ tiga nĩwe Jehova nĩ tũngĩhotekete tiga nĩ guoko gwaku Baba nĩ tũngĩagĩtwo nĩ hinya no nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũroiga ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga ona ndũgatũtirika Ngai gĩtũteithie gũthiĩ tũkwĩhokete ona tũkĩmenyaga wĩ Ngai wa ma ona tũkĩmenyaga wĩ Ngai wa irĩkanĩro ona tũkĩmenyaga we ndũcenjagia ona ndũrĩ hĩndĩ ũgacenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ tondũ we wĩ Ngai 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 hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rĩenda wone Ngai mũnene kuma Januari kinya haha nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ nĩ akoretwo hamwe na bamĩrĩ citũ nĩ atũrũmbũitie na njĩra ya magegania twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũgĩria rĩĩtwa rĩake nĩ tondũ gũtirĩ na ũngĩ ũhana take. Hallelujah. Thank you Jesus. Rĩrĩa wanorwo nĩ hinya Ngai anakuongerera hinya rĩrĩa wanakinywo nĩ mũico Ngai anoka agatuĩka kĩanjĩrĩria gĩaku rĩrĩa wanathinĩkanio Ngai anoka na agakuoya rĩenda wone Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũkĩrĩte Ngai ciothe Hallelujah. Tumura kanua gaku cokerie Ngai ngatho mũcokerie ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũcokerie ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũcokerie ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ haha ũrĩ nĩwe ũgũkinyĩtie. Hallelujah. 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 Uri mashandara ramasheka yanderere basianda. Uri masheketa yandoro bosianda ramaganda. Uri masheketeri ari mamazaya ari kanteri ari ribasiande. Urobo sheketeri babasianda rabagande. Nitwagotea rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩtwagotea Jehova nĩtwagotea twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩtwagotea Ngai nĩtwaiga nĩwagĩrĩire Mwathani nĩwagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩwagĩrĩire kũrĩ bamĩrĩ citũ nĩwagĩrĩire Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩwe tũratũgĩria rũcinĩ rwa
rwa mothe Jehova niwe turambararia rucine rwa mothe Ngai ni turaiga ni wekete maundu manene ni ugegetie ngoro citu Mwathani ni utunyitiriire muthamaki mwega Jehova gatagataire kaihuhukania nyingi Ngai ni tukuonete Mwathani gatagataire kaihuhukania nyingi Jehova ni tuonete guoko gwaku Ngai gatagataire kaihuhukania nyingi Baba ni tuonete wihokeku waku Jehova tukiuga ati atwe mbere yaku rucine rwa mothe no tugucokeirie ngatho no tukunenehirie Mwathani no tugutugeririe Jehova ni tondu ni ukoretwo wi Ngai munene wewe Ngai munene wewe Ngai munene wewe Ngai wi hinya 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 nitwagutia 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 hallelujah thank you Jesus thank you Jesus thank you Jesus hallelujah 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 tiga tiga kuga Jesu we mwendo wakwa kuma twamenyana nawe niĩ ndigerira nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene ukagegia ngoro yakwa Jehova nĩkĩo nguga ũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ũkwambararia mũthenya wĩ ihũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa na nĩkĩo ũkwambararia rũcinĩ njata ya kĩroko ũkwambararia mũthenya wĩ ihũa rĩa gĩtuamba na kwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa nĩũgegetie ngoro yakwa nĩũhotete ngoro yakwa Mwathani ona tũgĩthiĩ na mbere twaiga moko-inĩ maku nĩwe tũthiĩte na mbere na kwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 ũrĩrai Jesu witũ rũhĩ mũgĩikara amen amen rũcinĩ rũngĩ rwega Jesu nĩahonoketie nĩahete ngoro yakwa thayũ nĩamĩhete gĩkeno nĩamĩhete gũkindĩria thĩinĩ wake na ngakena ona nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jesu nĩatũmire ndĩwone ngamenya nĩ tha ciake na gũkorwo gwake hamwe naniĩ Mwathani arogocwo nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega angĩkorwo wĩ hau wĩna ũira testimony wĩna kĩama wĩna ũndũ ũngĩtwĩra Ngai agwĩkĩire wĩna kiugo ũngĩtũmĩrĩria nakĩo wĩna rwĩmbo ũngĩenda kũgoca Mwathani naruo kahinda gaka nĩ kahingũre nĩ tondũ wa mũndũ ta ũcio amen karibu sana ndungata ya Ngai Mwathani akumia njĩtagwo Mĩrũ wa Mwangi na nĩhonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda kũgoca Mwathani na rwĩmbo
Ngai wa igũrũ, Ngai wa ngwana marurume, we warĩ na Musa kĩrĩma-inĩ igũrũ, Isiraeli matiakuhĩrĩirie nĩ kũmaka. Nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Firaũni eciririe gũthaka nawe rĩrĩa arũmĩrĩire mbũtũ ya Isiraeli, waikũrũkire ũkĩruta ngari ciake magũrũ. Nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Dathani na Kora nĩ makararirie Musa, makiuga matigũthiĩ macoke Misiri, thĩ yatũkire makĩmerio marĩ muoyo. Nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Ngai atũrathime. Amen. Hey, Mama Naomi, karibu. Athani agoco nĩ mwega rũcinĩ rũrũ, Jesũ nĩ ahotanĩire, kĩu kĩragio gũcoka na thutha, rũri rwa gũthiĩ na mbere. Mwathani agoco, nĩ kũgoca Mwathani na rwĩmbo. Mũrigiti arĩ nĩ Jesũ mũtangĩri, atwĩraga ndeto njega, mũigue mũgambo wake. Gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa Mũhonokia, nĩ tũgathe rĩtwa rĩake, nĩ Jesũ mũrigiti. O rĩu ũngĩmwĩtĩkĩra woherwo mehia maku, na ũheo ũhoreri, na nĩ ũgatũũra nake. Gũtirĩ rĩtwa rĩega ta rĩtwa rĩa Mũhonokia, nĩ tũgathe rĩtwa rĩake, nĩ Jesũ mũrigiti. Andũ othe nĩ mamũgoce
rĩu nĩngũmwĩtĩkĩra nĩnyendaga mũhonokia a Jesũ mũrigiti gũtirĩ rĩĩtwa rĩega ta rĩĩtwa rĩa mũhonokia nĩtũgathe rĩĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti rĩĩtwa rĩake rĩndeithagia rĩĩtwa rĩa Jesũ riki ngoro yakwa nĩkenaga nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake gũtirĩ rĩĩtwa rĩega ta rĩĩtwa rĩa mũhonokia nĩtũgathe rĩĩtwa rĩake nĩ Jesũ mũrigiti. Amen. Amen, amen, amen. Thank you muno Mam Naomi. Ona nĩ gũtũririkania ũhoro wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesũ. Amen. Karibu Njoki. Mwathani agocwo nĩ honokete rũcinĩ rwa mũthĩ Mwathani akanjigana ndĩrenda gũkorwo ndĩ mwĩhokeku tondũ rĩrĩa ngũkaga Mwathani ũũ nĩguo anjĩrire njuke ndĩmwĩre atĩ Mwathani nĩ amwĩtĩte na akamũtua andũ ake na rĩrĩa amwĩtĩte andũ ake amũtuĩte rũrĩrĩ rũnene na rĩrĩa amũtuĩte rũrĩrĩ rũnene be a worshipper. Mwathani agocwo ũtuĩke mũhoi na gũtuĩka worship to rĩrĩa ũroka haha kũina haha mbere Mwathani agwĩtĩte ũtuĩke a worshipper. Na rĩrĩa wiki ĩno yothe akoretwo akĩndirikania ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Jehova Shafatu rĩrĩa erirwo thũ nĩcigũkĩrĩra bũrũri wake handũ ha kwĩra bũrũri wake kana his army atĩ meharĩrie nĩgetha mathiĩ mbara-inĩ kana mathiĩ makerute haro nĩgetha mathiĩ mbara-inĩ amerire mehinge kũrĩa na kũnyua makĩhinga kũrĩa na kũnyua Mwathani akĩmarũĩrĩra mbara. They didn't have to go to the war. Mwathani agocwo. I know apostle nĩ makoretwo magĩtũruta ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua no ndĩrenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũguo nĩguo kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa heire kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Be a worshipper, meaning kuma thĩinĩ wa ũrikiru wa ngoro yaku umenye we nĩwe worshipper. Wakorwo ndũrahoya gũtirĩ mũndũ ũrahoera bũrũri ndũkarore mũndũ ũcio ũngĩ. Wakorwo ndũrahoya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrahoya ũkorwo ũkĩmenya ũguo thĩinĩ wa ngoro yaku. Amen. Amen. Thank you Njoki. Ngai akũrathime ona nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Mamu nĩ okĩte. Twĩna ndagĩka 5 mamu. Amina cheka. Leo no mũrie ndatheka nĩkĩ? Ndĩna ndagĩka 5. Ndagĩka 5 nĩ nyingĩ mũno wa nyeki witũ. Dakika 5 yenyewe. Ona teti arĩa matetaga matihotaga kwaria ndagĩka 5. Mwaragia 3 makaria ciugo 2 njega tũgakena. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hihi no mũmenye ũrĩa Ngai amwendete? Mũtingĩmenya. O mũndũ amenyaga hake ũrĩa ũngĩ hake. Si ndio? Saila nilikuwa pale ndaririkana mwaka wa 1958.
19 ndoiga ki marakira kunjokeria niki na ni nyumuragithomire the other day yakwa na tiba na kiuro na tigubarwo na tiki is nothing. 1958 bara yacacite gucaca ya Mau na andu ni makuire na andu ni moragirwo na andu ni mahonokire aria mahonokire to nie ndi matigari mandu ariko mandu acio. Sasa umuthi andu a diaspora na mwihurire ruhi si mshangilie umuthi diaspora mucii gwitu Kenya mumepatiwa hongera mutikihure ruhi. Nie nditurite njui ati andu a diaspora ni mendetwo uguo lakini today mwendetwo gukira ona aria me mucii ni mamwendete muno ni mendete andu a diaspora na umuthi yuma gucokeria Kenya kuma gucokia ngatho kwa andu aria me diaspora na inyuĩ githĩ mũtikĩrĩ diaspora mũreka kũhũra ruhi nĩkĩ mwacokerio ngatho nĩkĩ tondũ rĩrĩa budget ĩrathomwo kana mathabu ma gwitũ Kenya nĩ mũkĩmoĩ andu a diaspora nĩ mũteithĩtie bũrũri ũcio mũno diaspora na kwĩgakinyĩra handũ mwanĩrĩrwo rĩ githĩ ti ũrĩa mwĩkĩte wega si mshangilie jamani. Ndaririkana atĩrĩrĩ rĩrĩa ndatwaragĩra imaramari irio gĩthaka rĩ gĩthaka na maitũ wĩrĩga kũhurũka rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩire irio mbere ya ũrĩa ũngĩ na twakuaga tũihũri tũingĩ pastor nĩgetha tũihũri tũu tondũ gũtiakĩrĩ ikombe na tũtioĩ ikombe nĩ kuuga atĩa na ũcũrũ twanyuaga ũtarĩ cukari lakini nyinyi mnakunywa sukari mnakaranga irio lakini wakati ule ilikuwa ni shida. Sasa nikakumbuka andu acio nĩ mendanĩte mũno gũtirĩ ũngĩarĩire na ndahe ũrĩa ũngĩ kĩndũ na inyuĩ andu a diaspora mũririkane mũciĩ tondũ niĩ ndiratũire njũĩ nĩguo mwende si ndio na sasa hata nyinyi gũtirĩ mũndũ ũĩ kesho yake si ndio gũtirĩ hata mimi sijui kesho yangu unaona gwĩka wega kwĩ bata gũkĩra kwĩenda ndũkeende no ũgerie gwĩka jirani yako vizuri tondũ nĩ kũrĩ na kĩrathi niĩ ndĩkĩrĩ na ũndũ ũngĩ kwendaga kuuga ta gwĩcokeria andũ a diaspora ngatho nĩ mũcokeirio ngatho. Amen, amen. Ngai akũrathime ona nĩ gũtũma tũmenye ũhoro wa ngatho icio Ngai agwĩke wega kahinda gaka nĩ kega ga kũruta indo iria Ngai atũhete koguo ũrĩa ũratũteithĩrĩria karibu sana Ngai nĩ egũkũrathima. Anerera andũ othe mahana ta nyeki no thaka wao ũhana ta ihũa nyeki-inĩ magekahoha no thaka wa
iho gaiteka no thaka wa iho gaiteka emugamba ndiraiguire emugamba najarĩirie anĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno emugamba ndĩraiguire emugamba ndĩraiguire emugamba najarĩirie anĩrĩra ndũmĩrĩri ĩno emugamba ndĩraiguire. Ndamugeithia kwa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũcokei ngatho. Ngai mwene hinya wothe we mũmbi wa igũrũ na thĩ, thengiũ Baba nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ Baba nĩ gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, thengiũ Baba nĩ wiki njega ũtũhete mbere itũ Mwathani. Hena imwe iria ciumĩte he mĩhuko ĩrĩa ũtũhete, cirathime na ũririkane mĩhuko ĩrĩa ciauma kwa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Thank you brother Macharia. Ngai akũrathime nĩ ũtungata waku, nathi na mbere na gũgwĩka wega. Ngai tũrũgame na igũrũ, nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atwarĩra metha hĩndĩ ĩngĩ na nĩ aramenya twĩ haha nĩgetha tũrĩe kuma metha-inĩ yake. Na rĩu mũngĩndeithia kũnyita apostle ũgeni no tũcokie ngatho. Karibu sana apostle. Hallelujah. Thank you mama wa nyeki. Ngai witũ akũrathime. Amen. Ngai tũ appreciate nyina nyeki. Amen. Thank you nĩ ũtungata. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia tondũ wa ũtugi waku ũrĩa wa tene na tene. Ithuĩ twarĩ andũ a gũcinwo, andũ a kũninwo, tũtiarĩ na Ngai na tũtiarĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa thĩ. Ũgĩtũma Jesu akue ithenya ritũ nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke andũ a kũiguĩrwo tha na andũ a gũtuĩka ciana ciaku. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki ndahoya ũrathime ndungata yaku ũrĩa ũharĩrĩirie nĩgetha twarĩrie. Mwathani ũmwĩkĩre maguta mũtwe nĩgetha hinya waku ũkorwo igũrũ rĩake, agĩtwarĩria korwo agĩtwarĩria kuma meciria-inĩ maku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Wĩna ndungata ya Ngai Njũgũna nĩwe ũgũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Help me welcome the servant of God. Karibu sana. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na ũkĩgeithia ũcio mũikaranĩtie nake. Mwĩre karibu. Na mũgeikare thĩ. Hallelujah. Mũrĩaga. Hamarĩtwa njĩtagwo Njũgũna na nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe muoyo na gũbundithia maũndũ make mega na magĩrĩru. Amen. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kiugo gitũ gĩgũkorwo ũhoro wa njĩra cia righteousness, the path of righteousness. Rĩrĩa ndarĩ haha wiki ta igĩrĩ thiru nĩ twaririe ũhoro wa gũkorwo mũndũ faithful kana mwĩhokeku na maũndũ marĩa kana indo iria ahetwo nĩ Ngai. Na rĩu nĩ ũndũ indo ici tũhetwo nĩ Ngai, he njĩra cia gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na
Oguo niguo ngwenda kwaria ũhoro waguo. Amen. Amen. Tũkwanjĩrĩria Koherethu, nĩ Koherethu, 2 Corinthians. Nĩguo etagwo? Akorintho. Ai. 2 Corinthians 9 verse 6. Mũkũnjĩtĩkĩria tũthome na Gĩthũngũ ĩtigwo tũrĩ America. But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound towards you, that you, always having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Haha, tusoke hathutha, please. Hakauga, and God is able to make all grace abound towards you. Ngai nĩ mwĩhokeku na mĩthiĩre yake nĩ mĩthaka nĩ tondũ nĩ egũkũhe we, nĩ egũkũhe kwĩ mbegũ na kwĩ irio. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũgĩ he bata mũndũ amenye the difference ya mbegũ na ya gĩa kũrĩa. Akauga atĩrĩrĩ, God is able to make all grace abound towards you, that you, always having sufficiency in all things. Koguo hena grace gĩa gũkorwo hena gĩa kũrĩa na hena gĩa kũhanda. And that you may abound or have abundance for every good work. Koguo hena handũ mũndũ abairwo kũmenya he kĩrĩa kĩa kũruta wĩra. Amen. He kĩrĩa ũhetwo gĩa kũruta wĩra. Psalms 119 verse 90. The Bible says, your faithfulness endures to all generation. You establish the earth and it abides. Twabate muhari wa 17 verse 17 of the same Psalms. Rĩrĩ nĩ ihoya David arahoya kauga atĩrĩrĩ, deal bountifully with your servant that I may live and keep your word. Nĩtuona he grace ĩkĩrĩ ho nĩguo mũndũ ahote kũruta wĩra ũyũ. Nake Daudi akahoya, hengera kana ũtũme ngoro yakwa ĩihũrwo nĩ wĩingĩ ũyũ nĩguo hote gũkorwo na maisha, na maisha maya nĩ maisha kana nĩ roho wa kũheana, that I may live, that I may give life and keep your word. Because the good work has something to do with keeping the word of God.
Tũthiĩ koherethu rĩu. Koherethu. Chapter 10, verse 15. Ecclesiastes 10, verse 15. The labor of a fool wearies them, for they do not even know how to go to the city. He uria mundu afairwo kuingira itura, he uria mundu afairwo ona kuingira nyumba-ini ya Ngai, he uria ufairwo kuingira kwa mundu. Nduthiaga o uguo, nduthiaga moko matheri. Nduguka itura ria Alabama uke moko matheri. He njira iria mundu afuatagirira cia kuingira itura riu. Amen. The Lord is faithful, but for us to tap into that faithfulness, there requires good work. There requires somebody who has understood thanksgiving na kohota ko penetrate. Amen. Paulo akiambĩrĩria marũa make nĩguoga atĩrĩrĩ, I give thanks to God for you. No niĩ ngeyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma Paulo acokagĩrie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa aya? He gĩtũmi. Nĩ ũndũ kwĩ andũ mamenyete gũkenia Paulo ngoro-inĩ yake. Paulo akauga niĩ nĩ ngenaga nĩ ũndũ wanyu. Wa mbere nĩ ũndũ wa the faith that you guys have. But then faith is evident because of work. Faith nĩ onekanaga maũndũ marĩa ũreka na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. That God has made sufficient. Ngai nĩ atũmĩte mwena wa irio ũigane na mwena wa matunda kana your seed, mbegũ, ũigane. Ũgatuĩka kĩrimũ nakĩo nĩkĩrutaga wĩra wĩ hinya mũno, tondũ ndarĩ arĩa aramenya ici nĩ irio na ĩno nĩ mbegũ. Ĩno nĩyo cabi ya kũingĩra itũũra rĩrĩ. Thimo ya ũmũthĩ ĩkugaga ũhoro wa kĩgũta. Proverbs 21. I know it's down there. Yes. Mũhari wa 25. The desire of a lazy man kills him, for his hand refused to labor. He covets greedily all day long, but the righteous gives and does not spare. Koguo mithiire ino ya wĩtĩkio kana ya njĩra njega cia Ngai nĩ ĩmwe ya kũheana. Na mũndũ ũtekũhota kũheana nĩ kũmaanisha he handũ guoko gwake kũgũtarĩte.
nĩ arenda no bado ndarĩ na hinya wa kũheana nĩ tondũ nĩ arĩte mbegũ. Wa mbere citiakũrire nĩ tondũ nĩ acirĩire, wacirĩa nĩ ciathiĩ. Koherethu nĩ Koherethu na Korintho. Yeah. I think it's Koherethu 5 mũhari wa 12. Ecclesiastes 5 verse 12. The sleep of the laboring man is sweet. Toro wa mũndũ mũruti wĩra nĩ ũrĩ cama, nĩ ũrĩ mũrĩo. Ithaa arĩe kĩnini kana arĩe kĩingĩ. No, the abundance of the rich will not permit him to sleep. Nĩ tondũ ũcio wa kerĩ ndarĩ aramenya mbeũ nĩ ĩrĩkũ na ndarĩ aramenya gĩa kũrĩa nĩ kĩrĩkũ. But tondũ ithuothe tũkĩrĩ aruti wĩra rĩ, Mwathani nĩ atũmĩte tũkorwo na indo icio cierĩ. He has given us fruit and he has given us bread. He has given us a seed and he has given us bread. Rĩu nĩ tũgĩcoke rĩu haha 2 Corinthians 9 verse 10. Now, may he who supplies seed to the sower and bread for food, supply and multiply the seed you have sown, and increase the fruit of your righteousness. Koguo wĩra waku